Riboti ya EACC yonanĩtie kaunti ya Murang'a nĩyo kaunti ĩrĩ na ungumania na gĩkĩro kĩa igũrũ makiria harĩ kaunti ciothe 47. Ĩrĩ kaunti ĩrĩa gĩcunjĩ kĩa 91 harĩ igana kĩa aikari a kaunti maheanaga mahaki getha kwamũkĩra motungata. Ona ta kuga andũ 9 harĩ 10 a kaunti ya Murang'a no matungatĩirwo thutha wa kũheana mahaki. Kaunti ingĩ nĩ Kirinyaga ĩrĩa nĩ ya kana harĩ kaunti ciothe 47 na gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana. Tharaka-Nithi, Meru, Laikipia na Nyandarua nĩ ingĩ harĩ kaunti cia mbere 10. Murang'a County was ranked as the most corrupt by the respondents who responded affirmatively on the demand for bribes, followed by Trans Nzoia in the Rift Valley, Mandera, northern Kenya, Kirinyaga, around North Kenya area, and Marsabit, where I was born. Kaunti ya Lamu nĩ na gĩcunjĩ gĩa thĩ makiria kĩa ungumania kaunti ingĩ irĩ ta Taita Taveta, Tana River, Kericho na Wajir. Aingĩ arĩa maheanire mahaki makiuga mekire ũguo getha kũhĩkahĩka motungata marĩa mekururagia. Ofisi cia ũheani wa ibandĩ, ofisi cia birth certificate, ofisi cia mĩgũnda na ofisi cia gwetha motungata ma ũrigiti nĩguo ngukumio yakĩrĩirie na njĩra nene. Can you just imagine? You are going to a hospital on a broken leg, then you reach the hospital and the doctor tells you, sorry, we don't have a machine that can strengthen your leg now. Let us go and borrow from another hospital. And that pain is on you. But that has happened because there was no money to buy the machine due to corruption. Ofisine cia kaunti honge cia ũgima wa mwĩrĩ nĩ kuo ciakĩrĩirie harĩ ngukumio, ofisi ingĩ arĩ cia ũruti wĩra wa mũingĩ, gĩthomo, ofisi cia maĩ na ofisi cia mĩgũnda. Thirikari nene ministry ya ũgitĩri nĩyo nyungumia makiria. Riboti ĩno ĩkĩonania ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa nĩ ya kerĩ yongererekeire maita merĩ harĩ ungumania mwaka-inĩ wa 2016 kuma mwaka wa 2015. Ministry ingĩ igũmĩirwo nĩ ngukumio nĩ ministry ya wathani wa matũra, gĩthomo, ũkui, mĩgũnda ũndũ ũmwe na ministry ya kĩgĩna. Riboti ya Inooro TV rĩtũroko nĩ Macharia wa Gacuru.